Mari David Mambo, all the way from Nyeri County. Great entrepreneur from Mukuroini Pasi pale. Yes. Gora monaka togiri oguo. Okire wetha warie na guku nake akimenya andu no marathi makeheraga competitors. Twakinya kunwe uthiaga tunyitogenia gatwiraga handu hahingũrirwo wega ega hakanyamoka ngutware. Salimike sana. Ageithike muno. Na ntwamwirite kiundu giki kiamukorire gikamukora. Ntwamwirite tere ni gikamukora na agitumia gutiri mundu kamwira. Agikira aderega ukaina rungi. Ona uka Nairobi atagiukaga. Ndi mwirega orathie kuingira ngari ukorio wathie undige nao. Yes. Mimi huko ni wao ni achake peke yangu. Kwani wezi hizo vitu wezi tumana tumana zikuje. Muziko itakupata utaconfirm. Ego soka gari ukagia kana ka mbere. Kano giko gikenene muno. Yes. Na expectations. No, by the way nowadays. Andu magia kana ka mbere ri ni maraikara muno. Magikagia kangi. No gokire ru kingire gitagwo kibahati bana kugeine zero. Yes. Ni maraikara ukaigua mwana raciarirwe na 4 years. No tene umenye maroka mabatanitio gotari stairs. Mwako marehanitio guo. No riu tha ici ngwecia ni undu wa experience ira iho. Igakorwo ati kwina ka problem. Yes. Tondu tari ungioka maundu makonaine na kurera mwana ri. It's not a joke. Asa. It is not. Na tari ungituika ati shoka bsoba ciaku ne cia karudina ri. Tizia Hirax. No kona thina. Yes. Utakuwa na shida. Tondu ni wona mwana ucio ni okanoka mwenda muno. Ndetiguo. Mutumia nake nera ririkana maundu maria agerete agatuika ati ni agia mwana ucio imieri okenda no menye mutumia kata okondu ri wamenya taru ciana ciaku nyina ngari acirerire o mieri kenda peke yake 9 months. Yes. Mutumia ara aciara mwana mweri kenda peke yake gaciarwo ni haku riu ndaguthie kwendio kendie mwana no nginya riria mwana areragwo ni muthuri akue almost 20 years. Yes. To no nginya menye kiria mwana ucio ariria no nginya menye guthoma atia no nginya menye mwana ucio kwihumba ki kurara ku maundu ma mothe by the makoma matigairwo athuri na nikona tuthuri tungi ndigakoraga gatiramenya guo niguo guthiaga gwagioka no kona ukaigwa mundu ni arorire muci. I'm telling you, I had a friend and ndakwira ha a friend of mine he got married. Yes. Ranyita. Ohiki nginya twaheanite nginya matakaya. Akaikane tukimugemeria. Wega ohiki. No getinda ku. Vio. Oguma matakaya waku kuwa bridesmaid. Yes. Na nuona. Na agicoka akihikania. Magia kana ka mbereri. Ega kindu merie na no guo ri. Gicoka kuigua ri. Yes. Ndaigua ni orire. Na ndakwate onde to icio roha. Ndaigua ndekire atia? Ni orire. We oreciri orite agathie ku? Kwacoka kwa mwao. Uciacokire kwa nyina. Mundurume uciacokire kwa nyina. Tikuma kuwa tia gakombore kodwa kana athikondo banete. Kana gakombore estate egi. Yes. Na agithia kira nyina atiriri. Ndaroe. Kehiko. Yes. Ne demanding githemba kiu wanyita. Yes. Tore ure he's hustling here and there. Mwana uyu uri after every 3 or 4 days ni arerwo ukana nyamu icietagwo kiria diapers ukanga na kina mwana hana mwana iguire nyina ni agire iria ngaki akaguthire ni ateirwo ni nyumba ni aiguo kuria ni ateirwo ni thitima tokeni era tinda muthenya mugime mutaimite ndikiaga kurira ati ni tondu ati ni kuraciarirwo kana na arira kinya na mutumia ari hau akeinia kana Riu reke orona atiriri thiko ici unorore wega the gap between the first child and the other one ni rathie nenehete ni rakinya miaka 3 na nduthu onena na ti kwenda ni gotinde ko ni kindu gitagwo tondu ndakwira ta riu let me tell you
And I'm telling you the truth. Yes. Nyina ngari no ugia na rucio ndakaroka wira na ritae na kiatia aritae na ritae kana ugia wira ucio ni wa murema augia wira ucio ni wa murema na ritae. Yes. Simple. Yes. No kia kwira riu ndie kuringana na woni wakwa ri ona ndane ana marwa I'll look for something else to do. I'll look for something else to do. Yes. Nwanyita ogweka atia orere no ni tondu wa riri ena assurance yaku ya ate ciana ciake itigweka atia itikohota It's as simple as that. Yes. Itikohota. That is it. Na matikwaga gya kuria matikwaga guthoma tondu wira uria munene wa mundurume kata wira uria munene ona ko no kuria tu waikara ogwo gakeno ukariganirwo ni maundu ko no wikare the two ya na rais wone nginya wagurukire hakiri ria wahikaniri hindi ono ogwo mutwe wathukire. That's the time maundu marajekaga kuma igwe na marandekaga hingo na marevekaga hindi yo marevekaga mbere makiri mega muno gukira maureka tha ici yes mari mega na magukenagia tha ici riu no amukire githimo ndagika eno no anyita wira gwaikara kwa hana gwathie ngwirereke njuke ti onjerereke njuke raba ukainu onjorie kana ndina ngiri thate ngiamba gukunengera tha ici heka undu keo methi vitari na mero matingiamukirwo matare na 30 matare na thate. Yes. Then okuana that is it. That's what we are talking about. You stop thinking normally madu ya meka ati na nikero urona time ona nao nirenda riwe ka urongitwo kidogo nigetha riri mathina madu ka as a man. Yes. As a man, and I'm telling you, talk to men and you'll know majority, by the way, mentally they are not well. Yes. Even as you are speaking. No kaigo mundu akira kau akira tigwecokia recokia no ningire arakira kauga no andu acio. Yes. Maundu maria mothe ndiragerera ni undu wao akirio tigwecokia ndirecokia no akirio no maria ndiragerera ni undu wao eni wina nginya roni ni undu wao oire kaloni ati ugure mataka ata ndugerie kugomithania saku nigetha githiurure kinyitane reke kwire tungithima thimo wega ri mundu wina mukari ai ni ukwirwo kero ndihera gondo ndagitari ukaigua kuria na bado uko sawa unajisikia uko sawa ulijileta hapa we minili zako mingi zimekufa cells tondu aba undu baria uracebadia namo tondu I'm telling you ugwe ndakwira when a woman gets married to a sane man no anyita ha upbringing ya mwana uyu riu maundu maria maingiri ikoragwo imeri okenda arikia kumuciara ari 90% ya maundu maya transfer murume moyagwo ni mundurume koga mundurume akarera mwana miaka 22 mwana ucio agakura nigetha mwana ucio ningi acoke akure acoke ningi ende nyina gukira na ciana icio ni ithatu koguo ciana icio ithatu atia atiriri tareka kwire ungikorwo na ciana igiri kana ithatu no anyita umwe akorwo na miaka 22 ucio ungi akorwo na igana na 18 tararia 22 plus 18 ni 40 ucio ungi akorwo na 16 56 umarerete miaka 56 aza umarerete miaka 56 kamage kora kama ciara magitigitho kanaga atiriri umarerete miaka 56 gutakiri urakura no ri ongi na makuraga makiria okiria o mundu ena kiria araria gikura o mundu akiri kiria araria ona kwa we no cio mwe ko ni umwe we na ngeri o ko ni umwe ungira budget igikorwo ya mwana umwe no riu ni atatu koguo budget ni cigana ni ithatu koguo o mwaka no nginya utare yes umarerete 56 years unamarera 56 years na wewe 37 wewe 48 na miaka 48 wewe 48 urerete miaka 56 urerete miaka 56 uko akumia bwezi ya matoneki
Karaza wanagia na mundu akaigwa kiundu arokamuria akaiweareria muthuri na gothiaga haria kaunta ndio kanyua kamogeraga ndu nyuaga kamwe kari atari gwĩcia matu no kaiguaga na aya arona marahikana thaa icio kaigua mundu akiuga ithuĩ nĩ twaiguanĩire na wakwa no kamwe tu kana nĩ twĩrĩ atĩ nĩ ndaregete ndaugĩte niĩ nĩ kamwe mutumia akiuga nake atĩ nĩ akwenda twĩrĩ tukĩiguithanĩria twĩrĩ na tukĩhingĩra hau kwĩre nguteithie muthuri life is becoming difficult, very difficult. Da gwĩra okorwo wĩna ciana ithatu ugwe ndagutarira. Yes, that is the truth. Yes, tell me how you are going to redeem yourself. No nginya ungeia na uiye andu no mahenie ate tareu nene ogeciria ati nimahingire thukuru bataire kuhuruka riu thaa ici aciari tureciria Januari magacokana tondu mwarimu nake araikaikara o agiciragia guguikiria ka message ga gukuririkana na nimanyua ni mararia ni mereka maundu maria mangi na no ndungithio magurire mugunda ati for the time being ati mahande mboga na nyanya kana ucoka no marehere ng'ombe for the time being wale weki ore wothe ukwenda gwika ofata Januari cukuru ya soko ni makahinga magwita ungigwa kiugo dadi ni umenyaga. Yes, niki marenda gwathikiriria wega riu nigetha ona rimwe ni ukiraga nigetha uigue megwitia ki thikiriria uigue metia ki magwira matirigite kuria ngaki bisa kamera kaere kukana yo ira wagwira ngira ni regirwo ithawa thayo buyo wifi bakuragia ati kwani haijalipiwa ndio mundu ngore kampuni na wifi kwani haijalipiwa tokware ade ya gonu tagere ya gonu la igothi ti bana de gwetareire hau token edi na no amukira na biro ya mai magwa kanju nayo tokiuge atia yesu ari ogiteini aya safi basi Rĩmbo rwĩtagwo tiga kũhenia igoti. You better tell the court the truth. Yes, na ni vizuri unajizoesha kuongea ukweli. Kwa sababu truth will set you free. Yes. Yes. Ona ndehe mundu turaga njiraga atiriri. Yes. Wega wa uma ni ati ndubataraga kuririkana. Acha. Yes. Ndubataraga kuririkana. No ni gukiri maheni mangi. Utatanyaga ni ukanyitwo tondu nduramabataro na mukumaririkana. No ugacoka the course of actions and events make you get caught. Yes. Yes. Tondu tare ure for example kwe maheni ogihenania na no one ati ndurabata gutire kiuria kingi ukorio from there. Yes. Like this gentleman who went to Mombasa on a business trip. No, it was working trip. Yes. Yes. Atumetwa ni riri. Ni kambuni. Niona? Yes. Ayatumwa ni ki? Ni kambuni. Kambuni yake kimutuma. Yake mutuma na agaikuruka nginya ki? Mambatha. Nginya mambatha. Na ni akirite mukaka mwira atiriri athio thiko cigana. Inya. Mwanyita. Ni ciathie. Na aikimano taru agikorwo athie Monday ri. Na athie thiko inya na githiti Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Awahunduke. Yes. Ndetiguo. Ake wacoke hihi muthenya ta wa Friday. Agike atia? Acoke. Na riu ndagigethie Mombatha. Ndio thie Mombatha. Na kurihirwo kindu gitagwo ri. Ndege. Ni kambuni. Wanyita. Yes. Na ake wathie Mombatha na ake wacoka. Na ake wacoka mucie wanyita kwa muthenya ta wa Friday akarudi wapi? Nyumbani. Na sia hiyo si ni sawa. Si amerudi. Si ni kazi alikuwa ametumwa kazi na amerudi, kwani hapo kuna shida? Na si ulisema unarudi Friday. Na ukarudi. Na si umerudi. Shida iko wapi? Hamna shida. Utire? Yes. Na ni kambuni ragutumite. Yes. Yes. Mahitia riu hau. Utire? Magigituika ati no moneke. Utire? Magikionekera kuna ore waigite no guo weka. No guo weka. Kwa one end of story. Yes. Not unfortunately kana unfortunately. Tigiti ule sokete na guo ri. No ona nagia sokete Wednesday. Ocio ru ne guo warehire thina. Andege. Oga nathi athi kuinya. Tigiti wara ni.
Ale iro ko. Heke ndo agwe ko ririkana. Heke ndo agwe ko ririkana maheni ne macio. Acha. The defense is ya tuma. Is not tigiti tu bataira ko kotare naku. Exactly. And then you have it. Account now. Yes. No, most of the time, even if you are trying to be Dara, there are things that you end up forgetting. And akonia muka tigiti wa ndege. Da koriganira. Ando tekagia ne thiete na ndege ndo. Atiriri. Ucio nyitagirwo guku mihuko-ini. Yes. Toto ria ndwingi mananyitwo na marithiti macio makiria. Marumu. Manjomba cia toro. Yes. Na mutumia akahura nginya mbica. Na gacoka we ukaukora no kaute. No kaute. Na mbica naku. Yes. We ugecia ati maundu mathi ona ndamenyire. Ndakorirwo ne tondu akorutwo haria akora na hure mbica na cokie. Riu wena gatigiti kau ga ndege ga guikuruka ri. Na kau ga kwambata ri. Ndwe kaingi na kaingi ndungite kuu ndege-ini. Umaga nako nigetha gaicoka. No gaicoka igani ugikatia. Ni ugikatia. Ukona ningi ugikauma muci ugikauma airport nginya gwaku ri. Ni ugukora wakatia. Ni ugukorwo ate tondu ringi guthie na tegithi. Exactly. Yes. Na riu tondu ndunathie gwaku ri. Wamba guthie kungi warugama murango-ini ri. Kou athie kwene ri. Maundu mothe magekatia. Makariganira. You end up forgetting everything. Yes. Na ni ageretie. Niko kwira to maheni mothe ati ubataraga gwika atia. Kuririkana. Kwi mamohenanagia until Christ come. Yes. Until Christ come. Yes. No riu nake saitani ri. Ni akiraga uguo akona iheni iri urahenania ri. Ritiagirwo guthie muno. Ritaubukite. No amenya riu ucio anyitirwo na kanyamu kau. Koguo ndege wera-ini ni mamuheire guthie Mombatha. Ari athie Monday. Acoka Wednesday. Na agithie Monday na agicoka Wednesday tondu rio wira uria atumitwo Mombatha wathiraga. Na ni arokaga wabici no ndainukaga gwake. That is adding another now. Sort to the injury. Some more sorts. Agaroka wabici. Nagera muka ona ndi haha bichi-ini. Umothe seminar ikwambagia tene. Hindi yo tethi Floronial House. Kwara ruta wira. Acoke athie utawara. Aikaraga Membure. Amuna aikaraga Membure. Ai. Oko manake ni acorithagia andu mawira mago maritu. Acha no kugeria gukinyanira. Gukinyanira kuriku. By the way. Gukinyanira kuriku. No kugeria tu ukaigua wina utingiaru fulani. Ukageria gwika atia. Gukinyanira. Yes. You complete the circle. Yes. Wanyita. Na riu mungituika ati mundu amwe nake ni murare mu complete the circle ri. Sometimes you look for ways, you devise ways. Escapades. Yeah. Yes. Those opportunities you maximize on them. But the devil is still watching. Thina wake kurora kwa kunyitite matu. Riu witanjira atiriri. Nigetha one saitani akwe muru. Wina tigiti wacokire naguo. Wednesday. Na Thursday. Yes. Na nginya Friday uri onaguo. Ata makanduraririkana ati ndunaute. Riu agicoka wagiuka no angakirwe riu ugikaga ati ukirutana giki. Aca. Ndu waguka na kibagi gia kuri. Ukanekera mutumia nigetha akirute. Akirute indo. Yes. Godo ni ukimenyete ukandu wa magururira mana. Yes. Ithiri urendwa ndukiri sawa. Urokira ugekira ugacenjia ugathi wabici ugacoka nacio. Exactly. Yes. We uko sawa. Yes. Akira kindu gitagwo bagi. Nigetha aruta indo nigetha akimenye giki kuigwa giki na ici ni nguo cia giko. Wanyita. Yes. Saitani nake akamwira kundu kwina turatathi. Na mihuko yothe gakorwe na mbia atigiti. Akaingura akihingaga. Akona ino ngane tigiti ni ino ni tigiti wa ndege. Uti mugithi. Yes. Acoka agathoma. Akona Mombasa tu Nairobi. Wednesday. Mundu acokire Wednesday na ingera nyumba Friday. 0900 hours. Rocine. Aingire tena ndege ya kiroko. NBO. MSA NBO. NBO. Tiraiga 9009 hours. Ewo mundu atonyire. Yes. What do you do? Yes. Deny. Kata Wera. Ino maitha.
Kai. Never. Nike wa maithanike. Jesu mwambe, waigire tu onjorage. Nike ningere mundu na umite thabari wa kwera moko-ine maku Ngai. Nike mundu umite thabari na mundu handu akinyitwo geni nginya muci handu na akirwo. Thabari reko ino ngiro Wednesday. Niko gokora urukite. Riu Wednesday waria horo wa kiriu. Na ithe ndiakorete ndathia seminar Monday. Atiri na ithe mundu oragia niki riu warugirira tondu yahitanirio haria ikigicavo yahitanitio haria gicavo no riu makenjera tondu uria ndakorire no wega ngakora ngibundire atati ngakona problem Ngwire na jitekaga aorithagia maguru akihora gacuka akiohaga akinyitaga ndera akwangirite ndera ameyitaga guku atige kumutega agithiururuka oigua abu ndoyena hau akiruta indo oigua rubu iguru kaigua ithe wa maitha wetwo oigire unjurage oigire ngakwira moko undehere murimu nyumba oigire ngakwira moko-ine maku kavoke oire kahiu ovenje mogathie kunywa waririkana ati thiku ici ciothe natigitie ndweciririe gute ndwendekaga utware kwanyu kambuni-ini ati nigetha ni undu wa ati ribandi anga ya mbia ciaki no nĩ wariganĩirwo tu nĩ gũte na no augĩte ũgĩcuka ndege ũguo nĩ ũkũte wakinya kwa marikia rĩ ikenori nĩ ũkĩangĩririkanire ũkiuma gũthiĩ kũnyua kamũrĩ ũkamũra maidia ndatiga gwakanĩte ndwaragia tũgĩcioke Oragĩkũhũrĩra no wĩrorere thimũ ũgathiĩ kũnyuĩra kaunta-inĩ ũkĩaragĩra mũirĩtu wa kaunta ũkĩmoragia kaĩ we atanyuaga ũkĩmoragia kagũtakoragwo na ũrĩa na DJ ũkerwo nĩ kufika hajafika ũkerwo akifika umwambia nieke kifo cha mende kifo cha mende rĩu ũrainwo rũĩ rũgĩmenya nasema hapo amezaliwa katoto na amekaita mama yake yes. Na amemwambia bado hajasimamisha ningependa kukaa chini kama vile naonanga nikae chini na yeye nimuulize kama kwa kweli uhoro uyu niguo katigu niguo gikoragwo na external factors ni mukigaga na kambere ri ni he ucoka hakinya handu nikugea na external factors ukera mutumia let me tell you have to slow down no gura njirite ni ukugea kange nyumba ya rara meri ino reko na ko kuhoteka reke tukunderie tondu maundu no maturituhe ahota kurituha yes tondu kau kamwe gukarera nako gukuringana uria guguka wakigwa ria twaria na niguo kwini tukuhura rwimbo ru yes riu thaa ici nyumba ya rara mene thina ungikara thi wambiririe riu gwika mathabu ni ukuona ni he kurehe bara kuringana no hoti yes kuringana no hoti na riu ndure ningi fani ni ati andu arĩa nao ningiona me no hoti guo mwenyewe ri tita marenda uhoro ni to he undu mo ithio tutaramenya ithio tutari maragĩa twĩrĩ magakira horo ũcio gathirĩra hau makahingĩra hau ũkona mũndũ na tũtũ na twĩrĩ tu na akarĩkia story na gũtirĩ horo anga nĩ maitũgu anga nũ aca ũhoro ũcio waku atĩ waciara ũciare mami anga njiare mami anga ũciare baba wanyu ũciare baba witũ anga ũciare anga your brother wagũteithirie anga ũciare rĩu andũ nĩ moete o kĩũndũ rĩu kĩngĩ kĩho na koguo ngurumo cia Babyloni rĩ nĩ kũigua mũndũ akiuga ũndĩ mũtuĩte tata ũrĩguo iguaga ũguo
O ni tata. Na ni kamwe tu. O ni tata. Ti kamwe. Ciana na ciokete. Kurikana uria mundu okete okagia aciaria mena eri. Tiga nenge yukurathimĩtwo nĩ cia gĩkeno gĩaku kĩngĩumako. Tiga hejira haha Ngarĩ. Mũgĩkena ũguo. Kana. Mũgagĩa kana. Ũgatua baba wanyu. Ũgatua mamu wanyu. Ũgatua mamu wao. Baba wao. Rĩu ũkambĩrĩria gwetherera. Na tondu rĩu mwathi hamwe gũthiaga baba mũkũrũ na baba mũnini. Rĩu tio ũiguaga atĩ ũyũ ũrĩ. Etagwo Kamau wa Kamau. Ũyũ nĩ mũtwĩte. Kana ũyũ nĩ my brother ũrĩa mũkũrũ. Nĩ nguruba cia Babyloni. Ũiguaga maũndũ macio. Na gũkũ ũguo uptown rĩ. Ũyũ nĩ kuo thĩna ũrokĩra. Ona cikĩaragia gĩthũngũ. Ona nĩ mamenyaga matuĩtwo. Matimenyaga. Mati awajuangi. Matiũĩ ona ũhoro wa gũtuanwo kũu matiũĩ nĩ ndũ. Matiũĩ gũtuanwo nĩ kĩ? Matiũĩ. Ati ũyũ nĩwe nduĩte. Metaga village fox. Fox. That's the word, fox. Village fox. Yeah. Na nĩ anene biũ me secondary na college. Last weekend we had gone to visit Fox. In the village. Back in the village. Okamuria where? I don't know. Some places I don't know. In Muranga, somewhere in Muranga. They said it's Nyahururu. I only saw the Thompson Falls. Yes. I don't know Jojo. Amale college kala maybe. Muciare ida kunoka marere. I don't know Jojo. Dari adora weta Jojo. That's very important. Yes. You saw the Thompson Falls. Ugaduga kwira. Okamuria, did you spend there? No. How we no. We don't spend there. We never spent there. It's only our dad who spends there. Baadhi siraraga kuria panari na kuria kungi. Nyahururu. Kuiraraga. Riwe nawe muthe. Tikirara gicagiti kara ikigwa maybe igikuga kugutu. No ke undu sikore cietumite na kuu ni guthiaga undu. Yes. Wakoraga irarĩa ngwaci ya kwĩyenjera na muti. Utekumenya urigitwo gwathire atia. Yes. Hii dunia usicheze na dunia. Things can change. Na wale mekuria ndakwira ngurumo cia Babyloni. Yes. Ukorwo riu nio marauga. Yes. Audio wanasema. Mbona yake adaptire kuu. Audio kusema na kwambia. Sana ndona no mwarehe ndagitari. Ndagitari nioka. Hey, they already now that all of us are going to die, and we meet at both extremes. You know, either ugakorwo ukihia kana ukiina ni mutheru. The question iragia no mukire muri story na mundu umwe ura wateire indo nyingi guku thi tura manako tu ati na ni ndakwa by the kwa ndatigire milioni 8 ikwite. Rigara kireka ngitwiraga ri kana meru ri kari kana maundu ma bathoci wa kwa mwiri ugatigona guku akoro gakona mwiri mweru koguo ndugakona maundu ta macio mawiko maku no magakuma na thutha gutire uhoro wa story tungiriaga tondu mawiko manu magatuma ningi ugiqualify ri ndukaragia uhoro wa mawiko macio. Let's wait and go there. You cannot answer me right now. Kaya direto tukamenya gakora na komenya tondu ri tondu kwendu manginegena muno mundu akira akauga na hetu indo ndehithiire na tugutiri mundu woi tu tindakorirwo ndarikia nyumba na ndiikarire. Okay, sawa tukiugia atia uri mwigutia waku na ndakwirire atiriri na ngugucokerera haha you own nothing and you lose nothing. Yes. You own nothing, you lose nothing. Titaigua mundu akinegena thi tondu mukweti tondu ni atiga indo. Aca ithe tutigago tukiaria na guku na andu matigutaraga ni undu ucio niguo makagia.
Ndio haudo watonya wega. Wa gutu kiria watiga. Iri hau kiria watiga maguo. Tiga aria watiga. No kiria watiga guti mundu taraga. Ti mundu taraga. Uti ukauga ati na mukui tene atiga nyumba gitathuru. Ena tauni thiine ni ari nyumba. Tauni thiine ni ari nyumba. Na ni ari mugunda na guku kundu gwitwo Kieni. Na ngoigwa nera akire mutumia wake wa keri. Oyo murona haha ni ndirakonde contract. Otire mundu kaya langana icio. Mandika gate are. Kugatiri ni atiga mutumia na ciana ithatu kana ni atiga atumia eri. Na ciana inya. Na ciana inya. Tondu na ndi diga andu makoro na thina uriku. Why would you have 2 ladies and 2 women and then you just have 4 kids? Yes. What is that? Wastage of resources. What for? Icio ngirisia na ingigio ni mutumia umwe. But you choose to get 3 with one and the other one just one. It doesn't make sense. Yeah. So okoro ni uragia mutumia ungi ayu agetwa na tuigukira nyina wa ngari nigetha nyina wa ngari akona ndi ciana wari nacio no wari na bata nacio ya mutumia ucio ni cio yatumire uthie ti ngaragu yake mwiri aca kira konaga na ni madingia hotire twana tu tuothe dingia hotire de wiki tuigwe na guku ni kana kamu ati na kana kamu na ati wina ciana ithatu na atumia eri iyo hesabu I balance. Yes. There is a problem. Na mwe fiti. Hero otherwise. Yes. Boy chonjo. Yes. Huya gogo. Oh, you see. Taru nyanaga when it comes now to CS. You know what I mean when I say I'm talking about CS. Maximum they say is 4. Yes. But mostly they opt for 3. Yes. Tondu maugaga ona kau kafore ikahota kurehe ma complications here and there. Yes. Akauga riu tutatu sawa. So why go back and marry a woman who is giving birth naturally and get 2? You can go up to where you can. That one you will get 8. You plus 3, 11. You are okay. Okay. Oh no, boy. Lazy. Ndio mbukoro kimbwirite no menye nda kuhikia ni ciana. Ndio wa ciana. Of course. Tondu wakwa ni ithatu na ni undu wa CS. Yes. Twakinyiri hau ni undu kwero ni doctor's advice. Yes. Na ni he muvia ndere itari ngamutua. Nigetha twathie tondu gwitu twaciaritwo turi atatu. Na ni nyona he handu hatokire wega. Na ndere ite muvia ndere ire ni ngamutua tondu matigi ya ciana. Ritwa rake ritikanegete. Kana tome. Kanore. Aga kamoja ona ni muvia ngidirerire. Ritwa ni ria gukuria mwana. Sawa basi.